Tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi ari gatatu ga kiumia tariki-ini 14 mweri-ini wa gatandatu na tugakunyita ugeni thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini kwa ihinda riri watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni mihango iri iragithi na mbere kwa ihinda riri thiini wa bunge ya kibururi ni tugukorwo tugikinya kuo tukimenya uria mihango ino iragithi na mbere no kwa ihinda riri reke twambe twamukire matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro Matuuraini. This bill can actually spark a serious revolution in this country. Very few Kenyans can actually put 3 or 4 square meals in a day. Dereti ya watho wa kigina kuingira ithomo ria kere muthenya wa umuthi mwena wa mung'ethaniro kiendekithia mutaratara uyu teanirio uri wothe gukunaguo mwena wa thirikari ukiutetera na kuga uri na moguni maingi kuri muingi. Kajone ya ngwataniro ya Azimio la Umoja kwagira kiene bajeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza iria gathomo muthenya wa rucio ikiuga gutire kindu wa Kenya mangirahira. Na ojoria thoko-ini ya mutindwa gutigwo magitara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki gututhuka utuku wa gukio muthi na gucina biacara ciao hatari kindu ona kimwe mahotire kuhonokia. Gikunyita ugeni ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko tugakihoka ni utindirie thayo na hwaini waku ni muhoreru. Tukiambiriria bunge ya ngwataniro ya Azimio thiini wa bunge ni mendekithitie mutaratara wa watho wa kigino teanirio uri wothe makiuga ni ukurituhiria a Kenya garama ya muturire kumana na nyongerera cia magoti iria ciendekithitio thiini waguo. No na kuhana uguo bunge ya Kenya Kwanza aria maraunyita mbaru ni mokirire aruna ao a Azimio makiuga mari no hinga kuona mutaratara uyu ni uguteithiriria bururi gwikura minyororo-ini ya ngombo na ugacirithie muturire wa a Kenya. Jatukano ya giuteti gatagati ga Kenya Kwanza na ngwataniro ya Azimio ni yumiririe ringi bunge-ini hindi ya ndereti igie mutaratara wa watho wa kigina mbere ya minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u athomete budget ya mahuthiro ma thirikari muthenya wa rucio. Honorable bunge ya Azimio matongoretio ni mutongoria wa aria nini bunge Opiyo Wandayi ni makomithitie mutaratara uyu makiuga urongoreirie kunyamaria Kenya makiria ria agikiro gia thi makiria. This house must go down in history as a house which stood with the people at their hour of need. And with those primary remarks, Mr. Speaker, I oppose in totality that this bill is irredeemably and irretrievably bad and inimical to the well-being of Kenyans at large. Wandayi ni ongereire kuga Kenya ni mehaririirie kung'ethanira na thirikari ya Ndagitari William Ruto angikorwo bunge ni mekuhitukia mutaratara uyu kia hinya. This bill can actually be the spark that will lead a revolution that will never be ended. And it's going to be a revolution of the proletariat, Mr. Speaker. It's going to be a revolution led by the poor hustlers, Mr. Speaker, because they have had enough. I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya, through the Finance Bill Proposal 2023, it is punitive, it is oppressive, and it is scandalous. Ihengere cia kuongerera igoti ria VAT thiini wa maguta ma ngari na kugathika igoti ria gicunje gia 3% kia mishara ya aruti wira undu umwe na ndikanire ria gukinyaniria waki wa nyumba cia raithi nicio igukuire mbũri ta Azimio makigeria kuonania uria nyongerera ici igucungirira kwambatira kwa garama ya miturire kuri ya Kenya. With issue of housing, we came up with contribution. We moved from contribution. We made it a levy. We have moved from the levy. Now we are calling it a task. Is that not scandalous? Ona kuri uguo mwena wa thirikari ni uteaniirie mierio ya mung'ethaniro makiuga ni muhuhu na irongoreirie kuhurithania Kenya na thirikari thengia wa mawega maria mari thiini wa mutaratara uyu. Hatuwezi kukopa mpaka kiama. Hili taifa ni lazima tukaze
minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga, na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka 2 ama 1 hivi. We can never be able to develop this country using borrowed resources. Time has come that we must finance this country using our own resources by at least a little bit sacrificing for the nation. Magitetera waki wa nyumba cia raithi abunge ya Kenya Kwanza maugite wakio ni uguteithiriria guthondeka mieke ya mawira kuri mbeũ njithi undu umwe na kugacirithia iganda iria ithondekaga indo cia miako na uguo gukuria utonga wa bururi. I beg all of you, be patriotic. Love your country more than you love politics and people clapping for you out there. O mwena wa thirikari ni utariirie mawega maria mari thiini wa mutaratara uyu makiria hari kugitira iganda cia guku bururi-ini na kugacirithia urimi na mangi maingi. This committee, Honorable Speaker, has recommended in our report that these particular products and services be moved from tax exemption to zero rate, so that that transfer of that manufacturing of fertilizer, manufacturing of pharmaceuticals, manufacturing of medicine, manufacturing of human vaccines be allowed to be, that benefit be allowed to be transferred to the consumer by making those particular products 16% cheaper. Mage ma maundu maria marehete kieji muti thiini wa mutaratara uyu ni igoti ria turnover tax riria ririhagwo ni ahuri biashara nini aria mathukuma makiria ya ciringi milioni 1 o mwaka na ririhagwo na gicunje gia 3 harĩ 100. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ni magĩire kiene bajeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza iria itanyĩtwo gũgathomwo muthenya wa rũciũ ni Minister wa Kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u. Makĩaria thutha wa gĩikaro gĩa kanjũ nene ya Azimio mwena wa Karen gũkũ Nairobi, atongoria ya maugĩte a Kenya matirĩ na ũndũ o wothe wa kwĩrahĩra thĩinĩ wa bajeti ĩno kuona ĩgũkorwo ĩkĩmongerera mbĩgĩga cia magoti na macũngĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kũritũhia ngarama ya mũtũrĩre. Mora Wagunya na riboti ĩno. Muthenya ũmwe mbere ya Minister wa Kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u gũthoma bajeti ya mwaka wa Kĩgĩna wa 2023 na 2024, atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ mathiĩte na mbere kuonania ũregani wao na bajeti ĩno makiuga ndĩrĩ ona ũndũ wothe mwega Kenya mangĩrahĩra. Our position remains that the budget proposal remain flawed beyond redemption. As we said earlier, no amount of amendments can redeem this bill. Kuhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa thomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio Wycliffe Oparanya, ngwatanĩro ĩno ĩthingatĩte ambunge mwena wa thirikari kũigua mateta ma mũingĩ megiĩ bajeti ĩno, noguo manyitane na aruna wa Azimio kũregana na bajeti ĩno nĩguo gũthaĩrĩra Akenya. Our members of parliament are mobilized, whipped and aligned. They will reject this anti-people bill. We now appeal to you, the Kenya Kwanza MPs. We know that in your hearts of hearts, you know the budget is wrong. We urge you to join your Azimio counterparts and stand with the people. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o rĩrĩa ambunge marathiĩ na mbere kwarĩrĩria riboti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa Kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Nĩ rĩrĩa tabanĩirio mogarũrũku matiganĩte harĩ magoti marĩa mendekithĩtio ũndũ ũrĩa Azimio ĩteanĩirie kiuga mũtaratara ũyũ wahĩtũka ũgacũngĩrĩria kũhingwo kwa iganda na makambuni matiganĩte na igũrũ rĩa ũguo kũhinyĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. We are reminding Kenyans this budget will hurt them where it matters most. Food, medicine, fuel, cost of living, and many more as has been outlined. We are reminding Kenyans they are not helpless. The Constitution gives you sovereignty. Let us wait, and if the voices of the people are not heard, people must exercise their sovereignty. Igũrũ rĩa maya Azimio nĩ yokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga akoretwo akĩonera mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kũmakuruhania na gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa mũgĩ kĩũndũ ũrĩa maugĩte ũrongoreirio kũguoyohia atongoria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Hatuwezi kubali kama jamii vijana wetu wawekwe uoga ili wakiwa wazee na wakina mama wawe ni wazee na akina mama ambao hawana msimamo. We want to tell you that constitution you opposed is the constitution of Kenya today. We will exercise our rights.
We will go to Mount Kenya to discuss the budget like we will go to all other places in Kenya. Maya magithiaga na mbere atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ matabanirie mũthabara wa gũthomithia mũingĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna taũni-inĩ ya Nyahururu. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni nĩ magĩire kĩene mũtaratara ũyũ makiuga ndũrĩ na ũguni o wothe ũkũrehera mũingĩ wa bũrũri. Gũkũ nao aikari a Nyahururu makiheana mawoni mao matiganĩte megiĩ watho ũyũ. Proposal iria irĩ ho iroiga atĩrĩrĩ, mũtumia rĩu ta atumia arĩa a biacara rĩ, endia ciringi 1,000 ya 400 rĩ, akarĩha igoti rĩa 3%. Na gũtiramata kana nĩ athondekire baita kana ndanathondeka kĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thegio Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo. Twambe tũgĩikĩrie oro hanini, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing! Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times. Enjoy digital life. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biacara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangĩ maingĩ. Shera ruhonge-inĩ rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. The challenge of our time is to harness the power of urbanization to align the Shoga Muhera ni undu wa thina ucio wa kimitambo no ni twagicokereria oro wega tugakinyitanira nawe thiini wa ikereka ria keri ria gugithina mbere na kuhungura matũũra-inĩ maitũ. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda tukorwo tukiruga imwe kwa imwe tuthie nginyanagia cikaro-inĩ cia bunge kuria abunge mari mihang'o-inĩ ya guikia kura mutaratara-inĩ wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 tukimenye uria mihang'o ĩno iragithie na mbere cikaro-inĩ cia bunge. Nyando constituency and I vote no to this punitive KK bill. Zahir Janda. That is a spoiled vote. Daniel Ogwoka Manduku. Tom Boya Odege. Rahab Mokame Washira. Duncan Maina Madenge. Michael Mwangi Mushira. David Joguna Kiaraho. Michael Wambogo Wainaina. David Losiakou Kosing. Anthony Kengamupe. Linian Achieng Gogo.
Ni mihango iria iragithie na mbere cikaro-ini cia bunge bunge magithi na mbere na guikia kura kuona kana mutaratara wa watho wa kigina mwaka wa 2023 ni gukorwo kihituka kana ca na ni tugukorwo tugikunengereria maumirira wona mihango ino yakorwo igitirihwo tukimenyekana hihi mutaratara uyu wa watho ni wa kihituka kana ca ukorwo ugiikarite ceceni-ino ya Kameme TV niguo tukorwo tugikunengereria maumirira maya. Tugetigana na ripoti yo President William Ruto ni athite na mbere na gutetera riendekithia ria waki wa nyumba cia raithi niguo kunina icagi nini Matuuraini akihingura kigomano kia mbere kia ukuria wa mataoni mwena wa Naivasha kaunti ya Nakuru. Ruto augite gwikinya mwaka wa 2050 gicunji kia 50 hari igana kia Kenya magakorwo mathamire mataoni-ini na no nginyanagia thirikari icuranie mubango wa gutigirira mena cikaro ciratika. Mwandikito Mobi wa Chege na ripoti ino makiria. The challenge of our time is to harness the power of urbanization to align the needs of the people, the economy and the city. We are in a very great discourse about taxation in this country. Urban areas are the theaters of economic development. We want, as we finish this forum, to come back to you with very specific plans on how we shall contribute to the kitty in this country. For the sustainable urbanization imperative to materialize, it must translate into an affordable housing program at its core. And I think I have spoken to this issue severally, and I want to repeat that as we work on the housing program, we've committed ourselves that we are going to roll out the construction of 250,000 houses every year. It is not just about houses. Yes, the houses are important because 7 million of our citizens today live in slums. We owe it to them, to their dignity, and to the well-being of our citizenry. Ojoria thoko-ini ya Mutindwa matigitwo magitara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki gututhuka utuko wa gukio muthi na gucina biacara ciao hatari kindu ona kimwe mahotire kuhonokia. Ojoria ya makiuga riri ni rita ria mbere mahirirwo na matiui megukorwo makiambiriria ku. Governor wa kaunti ya Nairobi thutha wa gucerera ojoria ya niugite thirikari ya kaunti ni kumateithiriria uria mekuhota gucokereria biacara ciao kuria o mwonjoria ekuheo ciringi 5,000 na uthuthuria ni wambikitwo niguo kwenjera ni ya macungagiriria miaki teno. Ino ni thoko ya Mutindwa iria twikire muhu thutha wa mwaki gututhuka utuku wa gukio muthi na gucina indo itiganite ugitiga onjoria magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Mwaki uyu thutha wa gututhuka ni utheremire na ihenya na matinahota kuhonokia kindu. Ngari cia kuhoria mwaki iria ikinyire mbere itiuma na mai ma kuigana na maabitha mbiraru nio mokire na ngari ciao cia thima mwaki guteithiriria na matigirira mwaki ni wahora. Biacara cia nguo cia mutumba, iratu na irio nicio ciendagio thoko-ini ino. Ibanda-ini 600 igikuruhania onjoria makiria ma 2,000 aria makoretwo makimathira uboco wao wa o muthenya thoko-ini ino. Josaya Mutinda ni umwe wa onjoria aya uria wendagia iratu na nguo na wira wake akoragwo andikite andu 3 na thutha wa wira wake kuhia atigitwo agitara hathara ya ciringi 300,000 guku nake Kilonzo agitara hathara ya ciringi 250 undu uria matigite na ruo ruingi. Nilianza muda wa saa 8:30 usiku ndio nilipigiwa simu na wana security wetu, ndio tukakuja mbio. Moto tukiingia ilikuwa saidia huko juu, ndio kakuja katufikia tukiwa tu hapa. Tuadhiri pakubwa kama wazazi, na kama tunajua hii serikali ni ya hustlers kama sisi, so we need support from the government
manake hapa ndio everything. Raban Muriuki akoretwo thoko-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 32 akiuga matire mahĩrwo rĩngĩ. Onjoria aingĩ makiuga kĩrĩa mũndũ athukumaga o mũthenya nĩkĩo ahingagia mabataro ma bamĩrĩ yake, nakĩo kuona amwao marĩ na ngombo mararĩha. Ndagĩka no gũtirĩ mũndũ ũngĩona kĩndũ gĩake for the daily bread, tuge ta irio iria ikũrĩo mũthenya wa mũthĩ gwake. Wakerĩ ciana kũrĩ ciana ndege cigatĩtwo nĩ korwo matina mbeca kũrĩ andũ mararĩ na maroni haha. Juu wengi watoto tuko nao shule, wengi hapa ni single mothers. Kama mimi ni single mother, siwezi sema mimi niko na bwana nitaenda nimwambie nisaidie. Hii ndio soko yetu ya karibu. Kila kitu tunanunuanga almost hapa Mutindwa. Akiaria thutha wa gucerera onjoria ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte nĩ ekũhe onjoria ya ciringi milioni 3 kũrĩa o mwonjoria ekwamũkĩra ciringi 5,000 mĩhang'o ĩkĩarĩro ya ũrĩa thoko ĩno ĩkwambĩrĩria gwakwo o rĩu. So I will make sure you get support in cash. I will start with 3 million shillings ambayo nitapatia chairman na kupatia mita 3 of the 600, give each of them first 5,000. Sawa? Of the traders that we have. We see what other help. Maybe kuna njia, kuna unajua wamama wanajua kutafuta vitu. Sasa kama una njia nyingine tuende kwa ministry watuongezee. Ni sawa. Ministry of Trade nimeona umetweet kwa Moses. Sakaja hamwe na atongoria angĩ a kaunti arĩa megwĩkinyĩtie thoko-inĩ ĩno nĩ makũmithĩtie mĩaki ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwara onjoria hathara nene, akiuga ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo nĩguo kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Na hata kabla haja amekuwa soni, nimemwambia head of NIS, we must arrest these culprits who are burning markets. Kuna watu 43 wanasema kuna title ya Toi. Kuna watu wanasemanga kuna title ya Gikomba. I've told them if you have a title for Gikomba or Toi, find another use for that paper. Na thutha wa onjoria kuma thoko-inĩ ĩno ya Mutindwa gũtigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca, makiuga nĩ rita rĩao rĩa mbere kũhĩrwo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote biacara cia. Kameme TV kuma njeta Rugongo kaunti-inĩ makuiga arĩa makua thutha wa ũhoro kumbũka atĩ macini iria iteithagĩrĩria ndikoretwo kana itikoretwo ikiruta wĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ĩmwe ya mĩĩrĩ ĩrĩa igĩtwo gũkũ kwambĩrĩria kũbutha. Aikari arĩa marigicĩirie thibitarĩ ũyũ rĩu nĩ matetete kumana na kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩraumana na nyũmba-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũyũ nĩ thibitarĩ wa Gatundu level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa wakirwo mwaka-inĩ wa 1960 na gũcoka kũrugũrio nĩ ũrĩa warĩ president wa mbere mũtigaire Jomo Kenyatta mwaka-inĩ wa 1966. Na rĩu arĩ mĩaka 57 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gũtungatĩra mũingĩ, thibitarĩ ũyũ ũkoretwo gũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondorita na mũno makĩria nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ. Thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire nyũmba ĩno ya kũiga mĩĩrĩ nĩ gũthũka kwa macini iria ihũthĩkaga kũhehia mĩĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ĩmwe ya mĩĩrĩ kwambĩrĩria kũbutha na kũruta kĩhera kĩũru. Mocarĩ gũkũ nĩ yakirwo na yakwo ndĩrĩ yarĩka, gũtuire twetereire twĩna mathĩna mũno ma thibitarĩ ya mocarĩ. Mocarĩ ĩno ĩrĩa ĩtungatagĩra aikari a icigo cia Gatundu ya rũgongo na mũhuro ĩkoragwo na ũhoti wa gũkua mĩĩrĩ 9 tu, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩkĩrĩtie namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo kuo. Ũguo no twende yũke thirikari ĩno ĩho yũke ĩthondeke mocarĩ ĩno. Ihinda rĩrĩ ti rĩega mũno, no ningĩ ndĩraiganĩra andũ aingĩ. Mũingĩ ũrĩa ũriganĩtie na thibitarĩ ũyũ nĩ ũtetete kumana na kĩhera kĩũru kĩrĩa kiumanaga na mocarĩ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu gwĩka mĩtũkĩ na gũcokia riri waguo. Matangi no twende gũke ũmenyo wa mocarĩ ĩno tondũ nĩ yagĩakirwo ĩgĩtigwo nuthu na ũkĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ kwenda ũmĩrĩkie.
Kũhĩtũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo kamanda wa borithi sub-county-inĩ ĩyo nĩ mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Jesse Ngugi tarĩki 7 mweri ũyũ nĩ orĩtie maabitha borithi matigatware mĩĩrĩ ĩngĩ mocarĩ-inĩ ĩno kuona nĩ ĩrĩkĩtie kũiyũra. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018 ũrĩa warĩ gavana wa hau kabere Ferdinand Waititu nĩ aigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 50 cia waki wa mocarĩ ĩna ũhoti wa gũkua mĩĩrĩ 36 no tabarĩra ĩno ĩgĩthata thutha wake kũhagũrwo mwaka-inĩ wa 2020. Kũrerĩkana thirikari ya gavana Kimani wa Matangi nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 15 iria itanyĩtwo kũhũthĩrwo mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria waki wa mocarĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme. Riboti ĩyo kuma thibitarĩ-inĩ wa Gatundu level 5 nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma Matuuraini kwa ihinda rĩrĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na gũthagathagĩra mangĩ maingĩ marĩa mekũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na Kimani wa Ngũnjiri. Thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ĩno ya Kameme TV tũgaikwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Mũsha, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Jongwa ya muthe kihejo. Oyesa mwende tufara ya jongwa ya muthe kihejo thĩinĩ wa Kameme TV. Thĩinĩ tufara ya jongwa ya muthe kihejo mũthenya wa mothe maũndũ makĩrĩ sete. Maũndũ nĩ mega biũ ũgĩciringi by the way ũkĩ-enjoy ũkĩrĩmĩra irio by the way ũkĩka maũndũ matiganĩte ũrĩa mathire matiganĩte. Wathaka thĩinĩ wa paybill number ya 91 55 nĩmũcokerĩ kahora
Paybill number 919155. Account wekeretwa haba HABA haba. Amount wekera shiringi 29 ukoke hota shiringi ngiri 230. Yes, 230,000 shillings na iguru woguo bado ukoke hota na shiringi ngiri 13 ta bonus thini wa tafarra ya Njung'wa ya Muthee Hejo. Na iguru woguo maundu magirie fio. Iguru woguo kwina kiheo kinene kia motorbike. Yes, motorbike itago Boxer 125cc. Yes, motorbike brand new. Inatiko yugide by the way. Wa misi jackpot, wa misi bonus, hena kiheo kinene kia nduthi. Yes. See, yes. Yeah. Keretwa haba. Amount weke shiringi 29 nigetha ugikanya kuhotana either besha farifari kana nduthi njeru brand new Boxer 125cc. Cheza kama wewe, endelea kukia mami uko ukihotana ndio tafarra ya Njung'wa ya Muthee Hejo. Tuna kazi. Mukoherwo ni ngai. Ni hole mwainokaga mukiinuka mwacemanagia na njogu. Ndo twatengeretio mbere tutengeretio mbere. Ni mugithie kuhunjia riu hingo yo. Igo twatengeretio ni mbogo. Hau no majagwa athenyokiire kuguru muthe twe kuu ri twarikia kihunjio na kiri majagwa ndakirirwo no awira no akuo ni ngamira uyu na ndwe ngamira riu tondu iyo kirega gukoma riu ngathi gitiranio ngamira-ini ni ndaihu ngamira riu majagwa bate na ngathi ni ndaihu kiambata na ngathi majagwa ngamira ngari kihi tondu irekania arekanirie majagwa ngũcia ndiakuĩte irekania arekanirie majagwa kũgũrũ gũkũ haho kumanjia gũtiragwo na mũthĩ no atugaga mweneyo ona meneyo ũgĩcoka ũguo rĩ gũkĩrĩ kũndũ gĩtagwo Armoran gũkũ ni mbere nakuo no ĩmwe Armoran ũcio nyamũ cia gĩthaka nĩ cianjĩtie kumĩra taita tandũ mĩrũthi haya nikole merothi ku ni na simba mzee simba mzee merothi na simba mzee mena tofauti iliku simba mzee hana ta mundu ni simba mzee kana ta mundu akiri no bouncer si simba mzee chimpanzee ono nyamutie akiri no bouncer iyo nikole na ku riu ni iraumira ni kuhuta ikahuta Ura muri ngweta andu wetagwo kibe athi aratongana na kiria na athiete uguo ate kumenya rucini tene twara iria atengerete ngari ya iria ndigathie gatoka ragwa kagwa hena mrothi neregwa haya ndio kwihariirie mrothi aragereyo nake aragereyo gatoka tiguo kigaragara haya mirothi ri irathie kihuguraga irathie kago ani guke nake riu ona mirothi ni atengera yathie ri ararugama mirothi ona atiriri karaitheti ka mundu iraitheti pudding kamira turite ici ni irio iroka ihenya iroka ihenya umwe we thutha ungi we mbere ino wife wayo urari mbere no muroithi wife ni ohetaga gukira kiria uroko ugite wife iroka kabura nako kana uhetiri undu ingika kibi ararugamirio ugu ararugama ararana na mirothi ugu haya aramirora ungienda wega ndukenyenye yo ni rumira winagu murothi ararugama uguo murothi mararora no uguo ndikweterera tondu watengera no gukunyita we murothi uregarurie kahora wang'etha ni marora no uranjia guthi urahunduka uyu wanga nake arona ni guguthu ndu iyo arambata muti iguru ndugage mbue handu hariku okiagirwo kipetha ndabu bahati mzuri ndo no ro riu ena gathimu